hospital Beth Wachoya. Gavana wa Murang'a riu augite thirikari yake iria ndikaga aruti wira na kandarathi ya miaka minini na kandarathi iyo yakinya muthia muruti wa wira agathurimwo weru. Tumeanza ukurasa mpya wa nurses ambao si tunawaajiri na contract, na hii kwa hii hakuna kurudi nyuma, na wale wa contract tuwapatia huduma bayo inafaa. Wairia augite ni thoni muno kuona andu aria marabatara motungata ma muingi makigireka ni undu wa mahitia matekite, guku akiuga ati mugomo wa atungati ya arwaru nduragiriire gutabanio kuona kurari na miario gatagati ga thirikari cia kaunti na ciama cia atungati ya arwaru. Munakuja tunaongea, kama mnaona hapa sio mzuri tunaongea, lakini mambo ya kuachilia wagonjwa kwa hospitali wengine wanaaga dunia na sisi ni watoto wao, hiyo mimi nikiulizwa na sio kutukana watu, hiyo ni ushetani. Abereirie umothe kiharo-ini kia ihura kuria atungati ya arwaru magana meri maheirwo kandarathi ya miaka itano niguo mateithiriria hari kugacirithia urigitani matura. Hindi ya igongona riri noguo Wairia arugoririe urigiti utari marihi na uria uretwo tiba mashinani kuria magana ma andu meyumiririe na marigitwo. Muingi uria twaraniirie naguo ukoretwo gicakaya wagi wa mbeca, undu uria utumaga maremwo ni guthie thibitari kurigitwo. Tetere muno ni undu wa matibabu ya bure guku Murang'a, tondu nindakoretwo ndina thina wa nda, no ndakinya guku ona ithio raini ndia riathondekwo, tondu kwina andu aingi muno tukite guthondekwo ni undu niriguire Mwangi wa Iria niaraugire tuke mheshimiwa na turagikena muno. Muthuri wakwa niwe woka guku Ihura Stadium ahurira thimu tondu niakoretwo akiigua kwina guthondekanwo gwikuo, na riu nie nani ndoka ndengerete ndagikora niguo kuri na ndakiara raini, na riu ni ndorete he ndagitari nigetha thondekwo. Tiba mashinani ikurigita andu gwa kahinda ka mweri umwe matura-ini matiganite Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Ihura kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Is the county nursing officer.